nimo mwena irio cingĩgethwo nĩ tũkuumĩria hau nĩ hega rĩu rĩ ũyũ nake nũ nĩ mwana wakwa mwana wa mũthee wĩ mwega kwega mũno wĩtagwo Grace Wangui Grace Wangui all right wewe wakaigana kwa mũthee gũciarwo ndĩ wa gatatũ kũnyiha kuma na thutha all right aya nĩ ũndũ mwega rĩu nĩ tondũ nĩ ũkĩrehire mũthee nĩ kĩĩ kĩũru thĩna nĩ brother yakwa worire akĩũra 2013 tũtirĩ twamuona ona thimũ tũtimũiguaga brother etagwo Patrick Maina brother etagwo Patrick Maina Waithaka orire 2013 April mweri wena rĩu rĩ orĩire kũ oka gĩcagi atwĩraga ikaraga Kangemi na ũrĩa mũico kwaria nake 2013 rĩ akĩnjĩra nĩ aumire Kangemi athire Kikuyu all right ne arĩ na we nĩ warĩ mũkũrũ gũkĩra kana nĩ warĩ mũnini nĩ mũnini harĩ niĩ nĩ wa gũciarwo rĩ nĩ wa 1984 ucio no mũndũ warĩ o mũndũ mũgima warĩ na mĩaka yake nĩ na mũtumia ndatwĩraga uma no niĩ kwaria rĩa mũico anjĩrire atĩ ena twana tũna ũndũ tũtoĩ kana nĩ matũ tũtirĩ tuona tũna rĩmwe maita mana no tũtiũĩ kana nĩ uma mũthee rĩu rĩ kĩmwana gĩkĩ gĩa kwĩrangaga atĩa mũkĩarangia ũguo kĩmwana rĩrĩa twatũraga nakĩo rĩ kĩarĩ kĩega mũno tondũ ona hĩndĩ ĩyo oka rĩ twĩna mami wao nĩ athiire agĩtũgũrĩra mũndũ thuti ena gĩkeno kĩingĩ mũno rĩu amũgũrĩre thuti kũ o kũu mũciĩ agĩtũgũrĩra agĩcoka na gũkũ Nairobi tondũ nĩ marikokĩte makana ka mũrũ wa nyina rĩ ndacokire kuoneka rĩngĩ kuma 2013 na tũrĩ ndũgũ mũno haya ndacokire rĩu gũkĩaria na thimũ rĩngĩ aca rĩu wĩciragia nĩkĩ gwathire rĩu hau nĩho ndigagwo nĩakwĩrire mũtumia ũyũ waigaga nĩahikĩtie rĩ etagwo tũtiũĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ Patrick Maina Waithaka mũciari wake egũkũ na sister yake egũkũ nyina nake wa Patrick rĩtwa nyina eho mũciĩ okay aya na nĩ akĩũĩte tweno na nĩ mũnyita ndaiga nĩ mũnyitanĩire ũhoro wĩgiĩ gwetha mwana tũnyitanĩire hamwe mũno nginya ciana iria ingĩ itakĩrĩ haha all right tũraria ũhoro wĩgiĩ Patrick Maina Waithaka ũrĩa worire 2013 na baba wao akĩrĩ haha na ithe akĩrĩ haha akĩrĩ na kĩeha nĩ gũkĩrigwo mũriũ athire kũ na mbica nĩ muma nayo nĩ ũkũnengera mũirĩtu ũcio gwĩtwo gĩtoero gũthire gĩtoero kaĩ nĩ kĩeha enaini rĩu mbica ya mũndũ gwĩtwo Patrick Maina nĩ gũka ihinda rĩtarĩ rĩraya na ndĩrenda ithe nĩwe wĩtagwo njĩrĩ wĩtagwo Waithaka ithe Mr. Waithaka haha na ngakĩhoya Ngai ciana ici cikaririkanaga gũcoka na mũciĩ na agĩkorwo harĩ ũndũ watũmire mũndũ akarakara nĩwe ũgacoka na mũciĩ nĩ tondũ wake mũthuri ta ũyũ kũmũrokithagia rũcinĩ ta rũrũ ti wega no ngarĩ wega mĩaka yaku nĩ ya gũikara rĩu ũkĩre thaa igĩrĩ ũringe ndubia ũhorerete oro hau ũtegũteng'erio ndute kawĩra karĩa ngũhota tondũ ndĩkamarerete na makaigana hau na mĩaka ta igana 73 rĩu rĩ ndũgakĩmake
no ninyitagwo ri nĩnjũĩ mũndũ nĩamakaga garakame kau nĩ gaturaga tũgakĩrigwo kagwathirie atĩa tondũ ndikĩrĩ ndamũruma ngarigwo nĩkĩ gĩatũmire ũkarigwo nĩkĩ gwathire na nĩnjũĩ ũraria on behalf ya aciari aingĩ onao ciana ciao itaramenyeka kũrĩa ciathire nĩguo ona kũu kũrĩ na angĩ morĩte aingĩ na ndeto ndĩtwaraga aciari wega alright ndĩrenda we gũkũririkania ngĩcokereria nĩndĩroka rĩu kũrora we wekĩra igana rĩaku thĩinĩ wa lipa na M-Pesa 898925 account name wandĩke Mwanake amount wĩkĩra igana rĩmwe bibi namba ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 898925 account name andĩka K amount wĩkĩra igana rĩmwe kaũndũ gaka no gatũme we ũkorwo nĩwe mwĩhotanĩri wa ciringi 300 na 350,000 na nĩ harĩ mũndũ ũrĩcoka ahiũke na ciringi 500,000 ũmwe. Haya rĩu koguo ũrĩa ndĩrenda we wĩke nĩ woe igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa 8925 ndienda ũtigwo na thutha nũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra maita maingĩ noguo mĩeke yaku ya harĩa ciringi 500,000 ĩrakũhĩrĩria. Alright tucoke mwena ũrĩa tano nĩguo tũigue ithe wa Patrick tara warerie Maina na ũmwĩre wĩ gũkũ na nĩ mĩaka mĩingĩ na ndagetĩkĩre ũkoima thĩ ĩno mwena mamu hao tutamuonete ĩni gĩtĩtiguo rĩu ndĩrenda tu warĩrio ro hau tondũ mũgambo ũcio nĩ ũgũkinyana nĩ arakuona na kamera ĩno no nyende ũrore kamera ĩno nĩ tondũ nĩ arahĩkuona ndore harĩa hau Patrick Maina nĩ ngwagĩte ihinda inene mũno ndũraga na maithori ma ngoro na mahinda maya njũkĩte gũkũ Nairobi nĩ ũndũ waku tukanareke tukue tũtarĩ twakuona na no twende ona rĩu ũngĩyumĩria haha he Mr. Nyarĩ Ngai baba nĩgetha twakuona nĩ tũgakena mũno na tũcokwo nĩ muoyo tondũ nĩ tũkoragwo tukuĩte ngoro no Ngai agagĩtũhe hinya ũcio tũrakwenda mũno harĩ ũrĩ umĩra nĩ tũgwetereire tũngĩkuona no tũkene mũno. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Maina ona ni no ciugo icio ingĩkwĩra ngwĩre atĩ kĩrathimo kĩa mũciari nĩkĩo kĩa bata mũno no nagĩkorwo harĩ ũndũ wathire na mbere ũkĩigua rĩngĩ ũtekwenda kuonana na andũ ũtekwenda kuonana na aciari mũciĩ no kuo ũngĩhĩmbĩrio hatirĩ kũndũ kũngĩ o ũrĩa ũhana Maina coka na mũciĩ kana tiguo mũthee nĩguo kũrĩ na rĩu ithuĩ nĩ tũkwambĩrĩria wĩra wake na gũtirĩ ona ndururu tũgũkũrĩhia koguo mũndũ kana kũhũrĩre thimũ kana andũ aku ũmambĩrĩrie kwĩrwo atĩ atĩ nĩ kũrĩ tũrĩa nĩme tũgatũkoiga tũrerirwo nĩ maniarĩ anga twĩkĩre ngari maguta ngari citũ ikorwo na maguta na tũtirĩhagia ona ndururu nake Ngai agũthiĩ mũrathimĩte na akamwambararia amen thengio mũno na Ngai akũrathime na twakinya mweri 9 mweri 8 mũkaroka tene mũtuithanie cira gĩtĩtiguo mweri 8 wiki ĩrĩa ngĩroka kwĩna gĩthurano mũkaroka tene mũtuithanie cira gĩtĩtiguo haya mũrathimwo amen na ndirikanie andũ othe mweri 8 mweri 9 nĩguo tũgathurana koguo andũ magokĩra tũtuithanie cira na tũige thayũ kana tiguo mweri 9 tũke gũkũ Ngai aca kũrĩa mũthuranaga nĩ gũkũririkanagia ũhoro wa gĩthurano ũrĩa tũgathurana mweri 9 thengiũ mũno thank you so much na ũngeithĩrie andũ agĩkinya nĩ ndacokia ngatho nake Ngai akuongerere ũgĩ ũcio ũhetwo nĩ Ngai amen na ndũre mĩaka mĩingĩ na ũtũre mũno ma Ngai ũtũre ta ihiga iguo inyuĩ na inyuĩ hangĩkorwo rĩu he mũndũ rĩngĩ ũgĩtura gwa kĩnyona rĩu nĩ ũgũkĩnyonanga mĩaka mĩingĩ ona niĩ nĩ ndakĩhoerwo kĩrathimo kĩu mũrathimwo mũno amen. Aya ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na karibu sana na ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Waithaka kuma kũrĩa Nyeri County rĩu megũthiĩ tha maingĩrĩte kwa Milele nĩ mĩrango ĩrahĩngĩcithania na acio maretha mũndũ gwĩtwo Patrick Maina na no nyende angĩkorwo wĩ kuo wĩ harĩa ũrĩ na mũtiĩrĩgaine na ndwĩrĩga mũciĩ andũ anyu ndũrĩ wa marĩria ya gũkorwo matũra mathĩnĩkaga na mũndũ kũroraga ta itherũ
ukona mũndũ naikara mĩeri 2 mĩeri 3 mĩeri 6 mwaka mũgima akona ngani ahĩtirie akona nga ningĩ mĩaka 2 gathira rĩu agacoka rĩu gũgakĩũra biũ no nyende mũndũ agĩkorwo we ndũrega kwarĩria ciari ndũrega kwarĩria na andũ a mũciĩ no korwo ndũrĩ na kĩndũ mahũrĩre thimũ njetereire mũgeni ũcio ũngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na ndĩrerwo mĩtambo ĩkĩrĩ chonjo na nĩngwenda angĩkorwo kwanyu mũtambo wĩna ini ukaikara ũkĩnjĩraga gatiguo ngũra wathĩka ũranjĩra thĩka twĩ chonjo na diaspora twĩ chonjo diaspora nĩ kũrĩa gũgwĩtwo rĩrĩ diaspora nĩ kũrĩa gũgwĩtwo tene gwetagwo kĩandutu kwa gwĩ chonjo haya ona kũrĩa Kefira line saba ona inyu mũroiga mũkĩrĩ chonjo mwĩ mũtambo-inĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ haya mũndũ ũgwĩtwo Ninokia aretwo Ninokia andũ me marĩtwa Ninokia aroiga onake ndĩmwarahũrĩre mũtumia wake oiga mendagia rĩrĩ mendagia mĩanga ĩno ĩrendio na turori nĩndĩronire mĩanga ĩrendio na turori nona gaturori gaka kendagia smoky rĩu nĩ mĩanga taũni and I was very impressed kuona andũ magatuĩka innovative unaona hii mĩanga chalo wanaweka hapo na rĩu ũkanyitĩrwo na karatathi ũguo rĩu ũgaikara ũkĩrĩaga andũ othe a mĩanga mũtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ninokia ucio kũratuĩka nĩwe chairman wa andũ a kwendia mĩanga asanteni sana rĩu paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩguo wewe wone kĩng'otore ũririkane nĩ 898925 agũkorwo rĩngĩ ndũrĩ wageria ũragia mbeca cirĩagwo no irĩagwo nĩ andũ tawe na agũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe rĩu we ũreyonera ing'otore ndĩna gũgũtũma thĩinĩ wa 898925 account name ndwandĩke rĩtwa kana ndemwakei amount ĩkĩraigana rĩmwe maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo no kũrĩ andũ maramũkĩra ciringi 10,000 gatagatĩ-inĩ gaka andũ 40 ya gũkorwo you will be among them haya ucoke nĩ ngwenda akorwo nĩwe gũkorwo wĩ wa 350,000 ũcarie raini ingĩ ya gwĩkĩrĩrwo ona arĩa ciringi 500 ũcarie raini ingĩ gĩtwaro rogwa moro hau gĩtwaro mbica ici nĩ tũkwenda igathiĩ TV-inĩ wege nĩ ũriganĩirwo no nĩ nderetherwo nĩ mso wĩna gathĩna o kani gatarĩ kanene aya ndona itĩ ciothe mwaruta kaĩ gwathi atĩa aya wakamũiria maĩkĩte ũrĩa marenda gwĩka tondũ ndiamenyete gĩtwarwo arenda gwĩka ndĩrenda tu ngũtũme kũrĩa kwa shamba mũgũnda kũrĩa matu nona ndagĩka 5 kuma matu taũni ndĩrona ũguo haya hau no mũgũnda ũrĩ 50 by 100 ndĩrĩ 190 igĩrĩra ciringi 50,000 icio ũngĩ o kahora anĩria na Farmhold Ventures arĩa me harĩa Rũi Road Doctors Plaza opposite Cooperative Bank na namba yao nĩ 07076665 maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo rĩu gĩtwaro twĩ sawa no tũthiĩ na mbere haya thank you Wamboi wa he aroiga chonjo na atĩ ageithĩrio mũndũ gwĩtwo gĩtoero thikũ ici retwo stew MC stew maitũ we mwega ndĩ mwega ũhoro waku we wĩtagwo rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Lucy Nyambura kuma Nairobi Dandora rĩu rĩ no wakuũrĩte nĩ mwana wa mũirĩtu wakwa worire 2018 mwana wĩtagwo atĩa etagwo Nicholas Gĩcane orire 2018 mweri 20 January 20 arĩ no ũkorwo wa mĩaka igana 4.5 mĩaka 4.5 Kajuge nĩ tũmwethangĩte rĩu rĩ Gĩcane rĩ orire moko-inĩ maho arĩ moko-inĩ ma nyina na tondũ nĩgetha amenya nĩ orĩte rĩ nyina okire gwakwa kĩndũ thaa ĩmwe tigarĩtie ya hwainĩ
Akĩnjũria mami mwana nĩ okĩte gũkũ. Ngĩmwĩra mwana ndokĩte gũkũ no nĩ tuma nake kĩndũ mathaa kenda kiuma cukuru. Na ndagĩtiga mambata gwaku. Hĩndĩ ĩyo twaikaraga na hakuhĩ mũno nao. Ngĩmwĩra nĩ ambatire na ndacokete na gũkũ rĩngĩ. Rĩu mwana no agĩthakaga na ciana iria ingĩ. No harĩa mwana mũciari endaga kũmenya mwana harĩa arĩ mathaa-inĩ maku mathi na acararĩ. Hau nĩho amenyekeire mwana nĩ orĩte. Tondũ kuma nyina ambĩrĩria kũmwetha mathaa-inĩ mathi na acara nĩgetha oke na gwakwa kĩndũ thaa ĩmwe tigarĩtie rĩ, nĩ amwethangĩte akĩmwaga. Na tũkĩmwaga na mũthenya ona ũyũ ũngĩ na tũgĩthiĩ borithi. Rĩu njũria kĩũria rĩ, wanjĩra nyina etagwo Dorcas Muthoni. Dorcas Muthoni eko kwanja thaa ici? Muthoni arĩ Dandora. Na tuma tũke nake nĩ ndĩretwo njũke nake. No nĩ aragire gũka tondũ arĩ na kana kanini arĩ ndĩrerĩte mũirĩtu ũcio arahũrĩire thimũ. Na ngwĩcia mĩharĩrĩrie-inĩ no aremirwo nĩ kuma niĩ ndona nĩ ekũnjerithĩria. We wahiũka no nĩ kana nako kanini? Na kana kanini no ndĩroigĩte. Alright, sawa. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Nicholas Gĩcane rĩ, baba wao rĩ etagwo? Baba wao rĩ etagwo Waithaka. Na nĩ gũikaraga maikaraga na nyina. No mũndũ ũcio nĩ acokirie agĩkua. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere ngwendaga kũũria. Nĩguo tũkĩmenye harĩa mbũri yorĩire. Ũguo Waithaka tũkamba tũkamweheria ithabu-inĩ. Kana gaka rĩ mwĩciragia gwathire atĩa? Kana gaka rĩ gũtirĩ mũndũ ũkira ageciria atĩ harĩ mũndũ witũ kana mũndũ wao wokire hihi angĩoya mwana ũcio. Tuonaga no thutu yaingĩrie gatagatĩ ka mwana ũcio amuoe. Ĩyo ũrĩa ciana ikĩiyagwo hihi. No gũtirĩ mũndũ twĩciragĩria ona ũrĩkũ. Rĩu rĩ mbica nĩ mũrokire nayo? Mbica na ndinerwo njũke nayo no nĩ ndĩrire njũke nayo. Aya, thank you. Na rĩu mbica ĩyo nĩ gũka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV na tũgetha mũndũ ũgwĩtwo Nicholas Gĩcane ũrĩa worire 2018 ena mĩaka 4.5. Thaa ici mũndũ gwĩtwo Gĩcane agĩrĩ na mĩaka tondũ kuma 2018 nginya thaa ici ona mĩaka 4. Ũcio nĩwe mũndũ gwĩtwo Gĩcane thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Rĩu gwĩciria Gĩcane thaa ici ena kĩndũ mĩaka 8.5. Rĩu angĩkorwo nĩ wonete mũndũ gwĩtwo Gĩcane kana angĩkorwo rĩngĩ nĩwe mũndũ kana rĩngĩ nĩwe kũrĩa mwana ũyũ arĩ no nyende waranĩrie na ithuĩ. Ndĩrenda cũcũ wao nĩwe Lucy Nyambura ndĩmũnengere kanya gaka aranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcane. Cũcũ wa Gĩcane taria na Gĩcane kaigua ruga ĩrĩkũ? Kaigua Gĩthweri. Ndĩrenda ũkarĩria na Gĩthweri na hangĩkorwo hena mũndũ woire Gĩcane rĩ ama pengine kuna mtoto alipatikana mahali hizo sehemu za Dandora na pengine akawekwa kwa police station na pengine akapelekwa kwa children's home. Kama unamfahamu mtoto tafadhali weza kuwasiliana nasi hapa Kameme FM ama uingie katika fan page ya Manyari Original uongee nami. Haya, Cũcũ wa Gĩcane taria na Gĩcane. Gĩcane mtoto wa mwanangu, nakupenda na unajua nakupenda zaidi sababu wewe ni mtoto wa mtoto wangu. Mwera wego kuna turamwena. Niko hapa Kameme niko nikikutafuta na roho safi juu nakupenda. Niko na kiu yako, mama yako ako na kiu pia na wale mnasaliwa pamoja. Na kuomba niko kuja ili hata sisi tuwe na raha mioyoni wetu tukikuona. Tunakuanga na huzuni mingi juu yako. Na kuomba mahali huko kuja. Na wewe umetushukulia huyo mtoto
na Mungu akujalia ukamweka vizuri, unamwangalia vizuri, bado pia nawe na kuombea baraka, lakini jipe jukumu ya kutuletea huyo mtoto hapa kwa Kameme. Amen. Asante sana. Sio wake sana. Gutire ndole magangai. Hakuna. Njoo ndate we ni mutwarite we. Muno. Tani ni nduraga na thina muingi. Ni ndo agwiciria horo wa mwana ucio. Kari gwathire ate. Ona nikio giatumire humuke. Nĩ mbeca cia ndeire thĩna tondũ rĩngĩ nĩ kwenda gũka rĩngĩ tigiti ĩkaga, rĩu ngaremwo nĩ gũka na kumagara ngaremwo. Rĩu kĩrĩa kwĩra kwenda wĩke nĩ rĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie, mwana nĩ tũrĩgwĩtĩra, koguo kumanagia na ũmũthĩ rĩu ũgĩenda hinya no ũhote gwĩthũkũmĩra, nĩ umangagĩra ũguo Yagoro ugo tuvarohoro. All right, ne gwenda wĩyũmĩrĩrie tondũ rĩu mwana rĩ nĩ arĩũka. Nĩ egũka. All right, ucio niwe shosho wa Nicholas Gishane ama kwa jina lingine Nico. Kama wewe uko pale uko na huyu mtoto pengine aliletwa police station na pengine akapelekwa kule children's home, tuweza kuwasiliana nasi. Nicholas Gishane 2018 ndio alitoweka. Haya, shosho wa Gishane. Rĩu ndenda ũcoke mwena ũcio ũngĩ nĩ ũkwĩrora tũgwĩkane mheshimiwa na ũgari githĩtiguo na pole sana na thiĩ wĩyũmĩrĩirie. Ũcio nĩwe shosho wa Gishane na gwĩraga ciana nĩ ciũragwo kona ta itherũ, koguo nĩ nyendaga ũgaikara ũkĩroraga na ũgaikara ũkĩhoyagĩra ciana. Ndiroiga atĩ matihoyagĩra, no nĩ wega ũmenye we are living in a crazy world. Ũngĩona kũndũ rĩu atĩ bangi nĩ ta gwĩtĩkĩrio, ndiamenya kĩũndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa aka nĩ taĩtĩkĩrĩtio na indo ingĩ irahũthĩrwo nĩ andũ, kona andũ nginya nĩ mahũgũire, they can do anything. Koguo we nĩ gwenda we ũikare ũkĩhoyagĩra ciana ciaku na ũgaikara ũkĩroraga mwana waku na ũgatiga gũ-trust mũndũ ona ũhoro wĩgiĩ mwana waku. Na rĩu wekĩrĩ kũrĩa ingĩenda we wĩke no nyende ũtrust wallet yaku ĩna kanyamũ mũndũ nĩ iguaga ena ũrugarĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrarora channel ta hĩndĩ ũkiuma na kũrĩa tondũ ndamenya nĩ ũrokĩte wĩna kanyamũ, githĩ ndũigua nĩ ũrarĩ na ũrugarĩ, ũraigua wĩ haha igũrũ nginya gũtirĩ nĩ wahikanĩrie rĩ juzi last week ndona rĩu nĩ mbeca iratũmĩrwo rĩu tondũ nĩ ũrarĩ nacio. Ugaga mbeca mũndũ wĩ nacio nĩ wega, na kĩo ndĩrenda we ũingĩre kĩondo-inĩ kĩa mbeca ici. Mbeca ũragia nĩ amareaga katarĩ we. Last Saturday harĩ andũ mathire nacio, we nawe ndĩrenda ũthiĩ nacio. Ingĩra thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number nĩyo 898925 898925. Account name atekade Mwanake, amount wĩkĩra igana rĩmwe, maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Na andũ no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra kĩng'otore gĩa 10,000 na koguo we nĩ ngwenda ona wĩikare wĩ chonjo wĩharĩrĩirie. 898925. Aya, ndona mũndũ ũgwĩtwo wa Kahiũ ũroiga wĩ chonjo, angĩ Samuel John wana Rumoro wa Keiro wa Murera. Haya, twathoma maandĩko thĩinĩ wa Isaiah 54 verse 17 atĩ no weapon fashioned against you shall prosper. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio kagacĩra wĩra-inĩ waguo. Acio metagĩrĩra atĩ we ũharagane. Ndiĩ kana nĩ chano he andũ maikara ũguo metereire ũgwe, yani kana vutwa wĩre kana yani moige siniliwaambia azijisaidia. Acio megũikara nginya maime thĩ ĩno matarĩ mona ũharaganĩte. Katiguo my sister nĩtiguo wĩtagwo Nyambura. Rĩu nĩ ũkwanĩrĩra ũguo Kameme rĩu tũikaraga tũkĩanagĩrĩra nĩ ũndũ ũrĩa rĩu maũndũ mahana. Nĩ ngwenda kuhĩrĩria microphone ũtige gwĩtirania mũno. Twĩna Nyambura gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV na Nyambura. Charone tũthiĩ mũno rĩu kwĩ Nyambura rĩu. Nyambura ũkĩrĩ mwega? Nĩ kwega. Umĩte kũ?
Nyumĩte Murera. Murera. Murera nĩkĩ gĩakũrehe gũkũ? Ndarehwo gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũmenya kũrĩa mami witũ aumĩte. Mami wanyu? Mami wanyu etagwo atĩa? Margaret Wanjirũ. Margaret Wanjirũ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, we wakũrire ũtoĩ mamu wanyu kana nĩ mwarerirwo nĩ mamu wanyu? Tureretwo nĩ mami. Ona arapacire mĩaka 2 mĩthiru. Rĩu rĩ, mamu wanyu etagwo atĩa? Margaret Wanjirũ. Sorry, Margaret cũcũ wanyu etagwo atĩa? Wa mami atuĩtwo Wangũi, etagwo Wangũi. Rĩu Wangũi. Koguo cũcũ wanyu nĩ Wangũi. No igua mamu wanyu akwĩra moimĩte kũ? Mami mahinda marĩa tũkoretwo tũikarĩte nake, tũrĩikaraga tũkĩhĩtanagia nake tondũ nĩ ndĩraikaraga ngĩmũragia ũhoro wakwa kũrĩa aumĩte, no akanjĩra ndige gũtinda ngĩmũkinyĩra kũrĩa aumĩte. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũmũria atĩ no baba tu. No baba wanyu? Baba wanyu nyithangaci tondũ natagwo kũnyitana. Gĩtũngũrũ nĩ ndona ta kĩambĩrĩria wĩkate. Rĩu rĩ, baba wanyu eho? Baba akuire ndĩna mĩaka 3. Mũrĩ aigana kwanyu? Twĩ 7. Na rĩu rĩ, mwarereirwo kũ? Tũrereirwo Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Wanjengi. Wanjengi? Koguo kũu nĩkuo gwa baba wanyu? Okay. Rĩu mamu wanyu ndendaga kũũrio kũrĩa aumĩte? Aca. Margaret Wanjirũ. Nĩ harĩ mũndũ ona ũmwe wao woĩ? Aca gũtirĩ mũndũ ũĩkaine tondũ kinya mwanake ũrĩa witũ mũkũrũ ndoĩ. Gũtirĩ mama wanyu wanoka kana tata wanyu? Aca gũtirĩ mũndũ. Kana kazini yao? Gũtirĩ mũndũ tũrĩ tuona oro no mwana ta rĩu arakuire, gũtirĩ mũndũ wokire. Haya, kĩũria kĩngĩ. We wanjĩra wa baba wanyu akuire wĩigana atĩa? Ndĩna mĩaka 3. Wĩna mĩaka 3? Rĩu njũrie rĩ, nĩ aracĩirio? Tũtiũĩ. We nĩ wahikire? We nĩ wahikire? Aca. Nĩ harĩ wanyu ũhikĩte? Aca. Aca. Airĩtu mũraigana? 3. 3? Haya. Rĩu mũretha kwenda kũmenya kĩhumo kĩanyu nĩguo mũmenye maũndũ maya? Marĩa tondũ ithuĩ harĩa tũrarĩkĩra 7 tũtigarĩte ana tu. Acio angĩ 3 nĩ meherete? Na rĩu ũkona kĩũndũ gĩkĩ? Nĩ tondũ na my brother ũrĩa atuĩte baba wao nake nĩ mũrwaru thaa ici. Baba wao etagwo atĩa? Etagwo Warũĩ. Warũĩ? Njũrie rĩ, mũgĩkira ũguo rĩ, nĩ agwetaga koiga kũrĩa kwa waimĩte? Aca ndarĩ agweta mũthenya oro no ũmwe tondũ my brother ũrĩa warĩ mbere yakwa wetagwo Kĩmani, mahinda mangĩ anyitire agĩthũkũma mbia agĩũka akĩmwĩra atĩ aige mbeca icio nĩgetha acoke Nairobi ethenge oke nĩgetha amũtware kwao makamenye kwao. After rĩu my brother acoka Nairobi acoka rĩ, oka amwĩra mami nĩ ndagĩũka rĩu ndĩrenda tũbange ũrĩa tũgũthiĩ kũmenya kwanyu rĩ, amũririe kana we nĩwe mũthuri wake nĩgetha akamenye kwao. Kaĩ harĩ mũrũrũ atĩa? Ndiũ kana mũranjigua kana mũraigua ũhoro ũyũ ũrĩa ũhana atĩ ũroria mamu wanyu kũrĩa aumĩte agakũria kana we mũrũme wakwa kana we mũthuri wakwa. Rĩu mũirĩtu ũyũ akĩrĩ haha Nyambura? Koguo inyuĩ kwanyu kwa baba wanyu na Wanjengi? Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe? Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tondũ tata nyina ũmwe na baba nĩ ndageririe kũmũria. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ kwĩ mũthuri marutaga wĩra nake mũthigari, ngĩthiĩ nake ngĩmũria, akĩnjĩra ndarĩ ũndũ ona ũmwe oĩ. Baba wanyu arĩ mũthigari?
wa borithi kana yarĩ mũthigari AP kana ici okay gakĩrĩ mũnini ndũgĩkĩmenya kana yarĩ AP kana kĩ sister cia baba wanyu kana gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa mamu wanyu arutĩtwo aca tondũ rĩu ũraringĩrĩrio ũrakuire ica ikuhĩ rĩu ndĩrĩ o mũgima oro ũguo nĩwe ndoragia akanjĩra ndoĩ ĩno nĩ ndeto yakĩriga na nĩ wega inyuĩ tondũ muuma na kũguo mũgoka gũkũ Nairobi kana mũgathiĩ kũrĩa mũgũthiĩ nĩ wega mũndũ akoigaga kũrĩa oimĩte mũthoni wekũ kwanyu umĩte kũ Murang'a Mathioya alright nĩ wega mũgaikara ũkiugaga tondũ rĩu niĩ ndĩroĩ nĩ banana nĩ gũikara nĩ gũkombora alright nĩ wega andũ makaigaga kũrĩa mũndũ oimĩte rĩu ndenda wĩke ũguo ndeto ĩno yaku no nditũ no Ngai nĩ agũgĩtũteithia caromba ũnengere mũtambo ũyũ nyambe ndĩmere kaũndũ ndera gũgũtiga gũgũbanga we na ihenya nĩguo wĩbangange na ihenya wĩingĩre thĩinĩ wa draw ya thaa ĩmwe ndenda wĩingĩre thĩinĩ wa paybill number 898925 898925 account name andĩka Mwanake amount igana rĩmwe paybill number 898925 account name andĩka K amount igana rĩmwe maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo aya nĩ njũĩ rĩu we nĩ wĩharĩirie maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩagĩra ica ikuhĩ tondũ we ciringi 350 we nĩwe wĩ wacio ona ningĩ we no ũkorwo nĩwe grand winner wa ciringi 500 alright tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Nyambura rĩu rĩ ndenda we wĩke ũguo ndenda we introduce uge we Nyambura wa Margaret Wanjiru ũrĩa wahikĩtio nĩ Warũĩ Ngoto Warũĩ wa Ngoto Warũĩ arĩ papa wa mami sorry ndoiga ahikĩtio nĩ wa Ngoto rĩu ndenda uge atĩrĩrĩ Margaret Wanjiru rĩ andũ ao nĩo ũretha ũrĩa aciarĩtwo nĩ Warũĩ na Wangũi githĩ tiguo umere inyuĩ nĩ inyuĩ ciana cia Wanjiru ndenda uge tu we nĩwe wĩtagwo Nyambura wa Wanjiru wethaga andũ a Wanjiru ũrĩa waciarĩtwo nĩ Wangũi na Warũĩ tiguo aya niĩ njĩtagwo Nyambura wa Ngoto ndĩretha kũrĩa mami witũ aciarĩtwo etagwo Wanjiru na aciari ake metagwo Warũĩ na Wangũi nĩ o ndĩretha andũ ao alright ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyambura mamu wao Margaret Wanjiru ũrĩa wahikirio nĩ wa Ngoto aciarĩtwo nĩ Warũĩ na Wangũi rĩu aciana ici tiũĩ kũrĩa nyina oimĩte na nĩ waigua rĩu makuĩte magatigara mũtigarĩte igana ana na rĩu no maretigĩra tondũ brother ĩrĩa yao ĩmwe ĩho rĩu ningĩ nĩ ndwaru makarigwo kaĩ kwarĩ na mũgambo rĩngĩ he kaũndũ gatekirwo na no nyende mwaranĩrie na niĩ agĩkorwo nĩ mũranjigua agĩkorwo nĩ mũĩ mũtumia wetagwo Wangũi wa mũthuri wetagwo Warũĩ nĩ maciarĩte Wanjiru nĩ ahikire na Wanjiru ndarĩtigire era ciana ciake kũrĩa oimĩte alright iyo nĩ inyuĩ tũretha na ithuothe tũrathikĩrĩria ndeto ĩno na tũrerorera ndeto ĩno hamwe na ithuĩ tũgũkũ thĩinĩ wa studio twarũgamia gĩkuũ thĩinĩ wa family yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu inyuĩ mũtigũkua nĩ mũgũtũra muoyo mũganage mawĩko ma Jehova na your brother ũcio etagwo Warũĩ ahone rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tũcoke tuone andũ anyu nĩguo mũrĩkie maũndũ marĩa matarĩkĩtio githĩ tiguo na mwĩyũmĩrĩrie oro ũguo aya rĩu thaa ĩmwe na ndagĩka ĩmwe nĩ ciakinya na ngona mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina nĩ akinya ena mohoro atũthomere atũmenyithie ũrĩa bũrũri ũraire na ũrĩa gũgũcoka gũkĩhane na niĩ rĩu ndĩrenda gũcoka mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo bange ageni acio angĩ niĩ ndagĩtarĩ wa njanjo Dr. Maniari njoke ngũririkanie atĩ ndoka we nĩ ũgũkorwo ũgĩtonga rĩu nĩ gũtonga ciringi 350 icio